Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mwana. Ngai nĩ atũkuĩte na tha ciake no tugi wake nĩ takinyĩtie hau twakinya, na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩrĩkia tũrĩ na hinya. Tũngĩrĩkia mwaka tũrĩ na hinya atĩa? Tũngĩrĩkia season ĩno ya mũtũrĩre witũ tũrĩ na hinya atĩa? Tũrambĩrĩirie na mũthenya wa ira na kuga atĩ angĩkorwo no nginya tũrĩkie twĩ na hinya, angĩkorwo no nginya tũrĩkie na tuone maũndũ marĩa twĩkoretwo tũkĩrĩrĩria kuona, no nginya twambĩrĩrie na kũmenya atĩ Ngai nĩwe kĩhumo, kana Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, kana nĩ recognize kana ndwa recognize, nĩ wega kũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũcio, kĩambĩrĩria family ĩyo, ũkĩambĩrĩria biacara ĩyo, ũkĩambĩrĩria ũtungata ũcio. Hiyo na angĩkorwo ndwahoire ũrĩa weciragia gũkorwo ũkĩhoya kana kũmatha Ngai ũrĩa ũngĩciria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũmatha, nĩ wega recognize atĩ Ngai arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩu. Na rĩrĩa twa recognize presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gitũ, no tũmwĩhoke ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩũka na tũtiatanyĩte kana tũtieciragia maũndũ macio no mahanĩke. Tondũ kuona mũthenya wa ira atĩ maandĩko maratwĩra kĩambĩrĩria Ngai arĩ kuo, kana nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmba igũrũ na kana nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra waku, kana nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtungata waku, kĩhiko gĩaku, thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra, moritũ macio ũrarũa namo, nĩ wega wambĩrĩrie na kũmenya atĩ Ngai ndarĩ toro na ndacũngĩte akariganĩrwo nĩwe. Arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra, arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, arĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu ũragerera, tondũ Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gitũ. Na angĩkorwo nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa marigĩrĩrio rĩ, kana thĩinĩ wa kũrĩkĩrĩria gwitũ rĩ, no nginya twambĩrĩrie na kũmenya atĩ arĩ hamwe na ithuĩ ona tũkĩambĩrĩria. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa hitho ataũĩ, maũndũ mothe nĩ amoĩ, nĩ amamenyete, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ marĩa matwĩgiĩ matuĩke ma kũgacĩra. Mũthikĩrĩria tũthome ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 46 kuma mũraini wa 3. Ngai akĩaciũa ciana cia Isiraeli atĩ kinya thĩinĩ wa gũciarwo kwao nĩwe warĩ hamwe nao. Auga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa 3 wa Isaia 46, atĩrĩrĩ, tathikĩrĩriai inyuĩ nyũmba ya Jakubu, inyuothe matigari ma nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ arĩa ndũire nditikĩte kuma rĩrĩa mwarĩ nda cia manyina manyu, na ngatũra ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa mwaciarirwo. My brother, my sister, Ngai to gũkuĩte rĩu wĩ muoyo, rĩu wĩ mũgima, rĩu ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, no arakĩoria arauga atĩrĩrĩ, ndũrĩte ngũtitikĩte kuma wĩ nda ya nyũkwa, ona ũtanaciarwo no ndakwĩ na nĩ ndagũkuĩte, nĩ ndamenyaga maũndũ marĩa makahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ngũkuĩte kuma rĩrĩa waciarirwo, nĩguo Ngai arakwĩra. Ũguo gũtirĩ ũndũ wa hitho ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai ataũĩ, gũtirĩ ũndũ ũngiuma Ngai na thutha wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Maũndũ mothe ma mũtũrĩre waku nĩ open mbere ya Ngai. Na nĩ wega atĩrĩrĩ, nĩ ũra acknowledge atĩ kinya maũndũ macio ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, macio ũrarũa namo, macio marakũgĩtĩra hinya, gũtirĩ ũndũ ũmwe ũngĩgĩtĩra Ngai waku hinya, tondũ Ngai thĩinĩ waguo. Gũtirĩ ũndũ ũmwe ũkorete na thutha, gũtirĩ riboti ĩkinyĩire Ngai erĩtwo ũhoro wayo wĩgiĩ atamĩũĩ. Arĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩaku, ũkĩgĩa thĩinĩ wa nda ya nyũkwa, nĩguo maandĩko magatwĩra ndamwe nawe. Atĩ kuma gũciarwo gwaku nĩ niĩ ndũrĩte ngũkuĩte, tiwe wĩkuĩte, tiwe wetwarire thĩinĩ wa kambuni ĩyo, tiwe wetwarire thĩinĩ wa cukuru ĩyo, tiwe wetwarire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, tiwe wetwarire thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra mũthenya ũmũthĩ. Ngai araiga nĩ niĩ ndũrĩte, ndĩrĩ hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũkũrĩkia na hinya, angĩkorwo nĩ ũkona marigĩrĩrio mena hinya na maumĩrĩra mega, no nginya wambĩrĩrie na kuga na kũmenya atĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ũhĩtũkĩire ma mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ wika, Ngai akoretwo arĩ hamwe nawe. Nĩ Ngai ũgũkuĩte, nĩwe Ngai wa kĩhumo gitũ, na nĩwe Ngai wa kĩrigĩrĩrio gitũ, nĩwe Ngai wa kĩambĩrĩria gitũ, na nĩwe Ngai wa mũico gitũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ataũĩ, atawĩtĩkĩrĩtie na atarĩ part yaguo. Ngai ti mwĩroreri, Ngai nĩ ũmwe hamwe na ithuĩ, tũkoragwo twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra ma mũtũrĩre. Mwĩhoke no mũcũthĩrĩrie tondũ nĩ Ngai gatagatĩ gaitũ. Reke tũhoe.
nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra yaku no mũthĩ watũririkania atĩ ona tũtanombwo thĩinĩ wa nda cia mama itũ no nĩ watũĩ mwathani atĩ tũrĩtwo tũkuĩte kuma rĩrĩa twaciarirwo ũguo gũtirĩ ũndũ witũ ũngĩkuma na thutha na angĩkorwo nĩ tũkũgĩa na kĩrĩkĩrĩro kĩega no nginya tũmenye atĩ warĩ ho namwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gitũ. Teithia my brother na my sister no mahe that assurance ya kũmenya atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo hamwe nao no presence yaku nĩwe matongoragia nĩwe marũagĩrĩra na ĩkamakinya hau makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kĩo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩra hamwe nani wa kĩrathimo. Thĩinĩ wa message ũcio ũranyandĩkĩra ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩrathime mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega tithia thayũ no ririkane tiwe wĩkuĩte nĩ kũrĩ na ũrĩa ũkuĩte. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana. Thank you.